Thutha wa marĩtwa ma memba mbunge 12 gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, rĩu gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ĩno kĩrĩa gĩtĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kiumia twerekeire kĩahota kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago. O nĩ thutha wa ngwatanĩro ya NASA kũria mbunge arĩa mathurĩtwo nĩ ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno kuga matikanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kwĩhĩtithio. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ithurano kĩama-inĩ kĩa ODM nĩwe Junet Mohamed yugĩte atĩ rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩtirĩ na mwerekera tondũ cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA igoti-inĩ ndũrĩ ũratuithanio. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 126 gĩa gatiba ya bũrũri, ambunge magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩa mbere thĩinĩ wa thikũ 30 thutha wa gĩthurano. Ũguo ambunge magĩrĩirwo nĩ kũgomana gwĩkinyĩria mweri 7 wa Kenda. As many as that opinion say aye. As many as counter opinion say nay. Thutha ũcio ambunge mathure atongoria ambunge mambĩrĩirie na mũtongoria wa arĩa aingĩ. Ona kũrĩ ũguo marĩtwa ma ambunge a gũthukio matinacabithio tondũ nĩ gũkoretwo na ndũgamano ciama-inĩ imwe cia kĩũteti ũhoro wĩgainie na arĩa megũthukio. Marĩtwa ma mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake mekĩrirwo ngathĩti-inĩ ya mwanya thutha wao gũtangathwo ta ahotani. Ngĩripotera Kameme TV, niĩ Getũ Wambui wa Njihia.